na tawe we Ngai uria uturaga njira ona kuria gutari njira niwe Ngai muthemba uria mwega Mwathani wekaga maundu ma utugi na magegania Mwathani niwe Ngai wito, because it is in you that we live, we move and we have our being. Niwe kite magegania Mwathani nituratia ritwa riaku Mwathani nindirambararia ritwa riaku niwega ni undu wa tha ciaku nyingi niwega ni undu wa wenda waku muingi Mwathani we niwe Ngai muthemba uria mwega we niwe Ngai wekaga magegania Mwathani we niwe tucuthireirie Mwathani utuhotanire no twike wega Ngai tugucuthireirie muthenya uyu wa umuthi utuhotanire Mwathani niwega Mwathani ni undu muthenya uyu wa umuthi niguo Mwathani no turoka tukiririkanaga ati wakuire mutharabaini Calvary ni undu witu Mwathani reke uhoro ucio Mwathani ndukanatuike wa kuriganira Mwathani na undu ucio Mwathani hinda riri Mwathani utuike wa kwarahura maroho maitu maikare meiguite Mwathani ni wega Mwathani ni undu wa wira waku mutharabaini tiga ni wira waku mutharabaini riu tungiriku Mwathani tungihana atia Ngai witu no ni utuikite wega Mwathani ni undu wa maundu maria mothe Mwathani wanatwikira Mwathani ni wega ni undu wa tha ciaku Baba ni wega ni undu na wa utugi waku we niwe Ngai muthemba uria mwega we niwe Ngai mutugi ni wega Mwathani muthenya wa muthi ni ndirenda turore kiugo thiini wa Isaiah 62 irauga hari uhoro wa kuririra Zayuni ri ndigatumia kanua ndirenda kwaria uhoro wa kwaga gutumia kanua uhoro wa kwaga gukira riria maundu marathi uria marathie ndirenda ku encourage mundu ndukanatumie kanua ni undu wa mucie waku wage kuthaithanirira na gwitanira mucie waku ndukanage kuririra ciana ciaku ndukanage kuririra maundu maku ni undu Isaiah arauga atiriri ni undu wa Zayuni ndire hindi ngatiga kuririra Zayuni akauga ndari hindi agatiga gukuririra Zayuni o nginya hindi ria uhoro waguo wa uthingu ukoimbuka ta utheri kwoguo muthenya wa umuthi nguga twage kunoga ni undu wa guthaitha Ngai tutikanoge ni undu wa kumwita ni undu wa ciana citu tutikanoge kumwita ni undu wa bururi witu tutikanoge kumwita ni undu wa maundu maria mothe turathumburana namo ni maundu maingi marenda mahoya ni undu kuri andu arwaru kuri andu mena mirimo ya kansa kuri andu mena mitangiko na mathina na ni andu acio turuga atiriri tutigakire ni undu wao undu ucio ni ndirenda tugie na undu ona wa guthaithanirira no twanjiririe na guthaithanirira ciana citu Mwathani ni wega we Ngai uturaga muoyo ni undu we Ngai muthemba uria mwega Mwathani matuko maya Mwathani Ngai the witu ni matuko mari na urito muingi Mwathani ona ni matuko mena morutani maingi Jehova no ni turaguthaitha Mwathani tugikurehagira ciana citu Mwathani tugiguthaithaga umaiguire tha Jehova Ngai Mwathani witikire Ngai the witu ngoro ciao ikumenya na ikwende Mwathani witikire kumbira ciana citu ngoro cia kunyarara mehia Mwathani Ngai na kwenda maundu ma uthingu Mwathani reke ngoro ciana citu ikumenye Ngai reke ciana citu ciurire kuri we Ngai witu igwatha Mwathani ni undu wa ciana cia anake twaciohorithia kuria guothe iri Mwathani aria mohetwo ni ngoma Mwathani twamohorithia na thakame ya Jesu aria mohetwo kwagwaraguri majini na masaitani Mwathani ni turamohorithia na thakame ya Jesu for the Bible says my God for this reason was the Son of God manifested to destroy the works of the enemy thukagia wira uria urathukagia ciana citu Mwathani ohorithia ciana cia iritu Mwathani mohore no maiguire tha Jehova Ngai ciana citu ni ciohetwo ni
maũndũ maingĩ Mwathani, amwe marakwĩitagĩrĩire Jehova, na nĩkĩo nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa ciana citũ cia airĩtu. Twagũthaitha Mwathani ũmathare Jehova, no marehe gwaku Mwathani Ngai, makũmenye na makwende Jehova, merirĩrie njĩra cia ũthingu na cia ũtheru, mohore kũrĩa mohetwo kwa ngoma Mwathani, maiguĩre tha no maririkane, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Ohorithia Mwathani Ngai, ona ciana nini tũirĩtu Mwathani, ona tũhĩ tũnini Mwathani, mohorithie. Tũrahoya mohore Mwathani, ihinda rĩrĩ rĩa Easter Redeemer my Father, tũrarĩrĩra Mwathani, tũrauga tũtigũkira Ngai, tũtigũkira nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani, tũtigũkira nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai. Ringwo nĩ tha kĩgongona gĩtheru Mwathani, Jehova Ngai mathare Mũrungu mũtheru wa thayũ, hingũra ngoro magucĩrĩrie kũrĩ we Mwathani, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũkũrema no gũkĩraga hinya Mwathani. Nĩ twagũkaĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani, Jehova Ngai ringwo nĩ tha Mwathani, no tũragũkaĩra mohore makũmenya na makwende. Nĩ twamathaithanĩrĩra harĩ we Ngai Mwathani, ririkana Ngai mĩciĩ itũ Ngai Mwathani. Mũini wa rwĩmbo arainirie arauga mĩciĩ ĩrakwo ngoma cũthĩrĩirie, kwaroka gũkĩagathia kamomora Mwathani, ringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Mwathani, ĩrĩa ngoma araharagania Mwathani, ũringwo nĩ tha Jehova Redeemer, ũririkane mĩciĩ Mwathani. Niwe wendaga mũthuri na mũtumia makanyitana Mwathani, magĩe na ciana thĩinĩ wa ũthingu, no rĩu Jehova Ngai ngoma nĩarehete maũndũ maingĩ Mwathani, agatũma mĩciĩ ĩtuĩke ya kũharagana, andũ makariganĩrwo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa mahĩtire na makanjia gwĩka maũndũ mangĩ matarĩ kĩene na matarĩ na umithio Mwathani. Jehova ririkana Mwathani, andũ aku nĩ twamathaithaira Mwathani, kũgĩe na gwĩtigĩra Ngai mũno na makĩria thĩinĩ wa mũciĩ. Twakũhoya Mwathani, wambararia athuri magwĩtigĩrĩte Mwathani, na arĩa matakũĩ Mwathani ũmeguũrĩrie, ona ningĩ makũmenye Jehova Redeemer Mwathani. Nĩ tũragũthaitha ona atumia ũmohore arĩa mohetwo Mwathani, mohore ngoro ciao, maroho mao na mĩĩrĩ yao Mwathani. Jehova Ngai ohora andũ aku Mwathani, ohora atumia na athuri Jehova Redeemer, wĩigue tha nĩ ũndũ wa mĩciĩ Mwathani. Ngai ithe witũ, maroho ma waganu marĩa marekereirio nĩ ũndũ wa kũnina mĩciĩ nĩmo tũrakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩtheru nĩ tũragũthaitha Mwathani, wĩigue tha nĩ ũndũ wa ciana Ngai, wĩigue tha nĩ ũndũ wa mĩciĩ Jehova Redeemer, ũture njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra Mwathani, ũthũkangie Mwathani mahinya na marĩa mothe marekereirio nĩ ũndũ wa kũhũrana Mwathani na kĩrĩa we wanjĩrĩirie Ngai, nĩ ũndũ we nĩwe mwanjĩrĩria wa mũciĩ. Ingĩrĩra rũĩrĩ andũ aku Redeemer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Remazoka ganda reboria bayandoria rimazaya, igua tha Mwathani Ngai, igua tha Jehova Redeemer. Ngai witũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani, we wĩ Ngai ũturaga njĩra ona kũrĩa gũtarĩ njĩra Mwathani. Nĩ tũrambararia Ngai witũ ona bũrũri ũyũ wa Amerika harĩ we Ngai Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe bũrũri-inĩ ũyũ Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra mĩrango Redeemer, wanakorwo ũrĩ ũteithio wa andũ aku hĩndĩ ĩrĩa yothe manakorwo bũrũri-inĩ wa ũgeni. Na rĩu Mwathani no tũragũthaitha ũkorwo ũrĩ ũteithio witũ Mwathani, rĩrĩa tũrĩ mabũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni Mwathani, ũtuĩkage wa gũtũgitĩra tũkiumagara na tũgĩcoka Ngai, ũririkanage ona ciana citũ na andũ aitũ arĩa twatigire mabũrũri-inĩ Mwathani, ũmagitagĩre na ũmamenyerere bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ twaũthaithanĩrĩra harĩ we, nĩ mahinda ma election Mwathani Ngai,
Tũragũthaitha Ngai wĩingĩrĩre Mwathani, ũke wĩke maũndũ manene Jehova. We Ngai nĩwe Mwathani wambararagia Ngai. Nĩtũragũthaitha ihinda rĩrĩ Mwathani, wĩtĩkĩre kũingĩrĩra election ici Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhe Mwathani mũtongoria gwĩtigĩrĩte no kwendete, no tagũkũhĩtithia andũ aku, ona ũtakũrũa na kanitha waku Mwathani. Nĩ wega Jehova mũtũra muoyo, bũrũri ũyũ nĩ bũrũri wa kĩrathimo Mwathani. Aingĩ manarathimĩrwo bũrũri ũyũ Jehova, na nĩkĩo nĩtũrarathima bũrũri ũyũ wa Amerika Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ, na nĩ mĩrango ĩrĩa watũhingũrĩire tũgĩũka bũrũri ũyũ Mwathani. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ kũrĩ we. Tũrathiĩ na mbere Mwathani gũkwĩra ũrathime bũrũri ũyũ Ngai, ũthiĩ na mbere Mwathani Ngai ũkĩohoraga arĩa mohetwo Mwathani, arĩa mohetwo nĩ ngoma, arĩa mohetwo nĩ mawaganu Ngai. Wohore Mwathani andũ a bũrũri ũyũ Ngai, magũcokerere Mwathani Ngai, magũcokerere Redeemer my God. Mamenye njĩra nyingĩ cia ũthingu na cia ũtheru, tũtikũnoga na tũtigũkira kũrerera bũrũri ũyũ watũreheire Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkũũrĩrĩra ũtukũ na mũthenya, tũkĩmenyaga Mwathani Ngai twĩ haha harĩ na gĩtũmi Mwathani. Rĩrĩa watwarire Josefu Egypt Mwathani, nĩ harĩ na gĩtũmi Mwathani. Hĩndĩ ĩrĩa watwarire Danieli, nĩ harĩ na gĩtũmi gĩake gũkorwo bũrũri-inĩ wa ũkombo Mwathani, bũrũri-inĩ wa ũgeni. Na nĩkĩo Redeemer my God, we are not gonna take it for granted. Tondũ ndwatũrehire haha hatarĩ gĩtũmi, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa watũrehire Jehova, na ndũkareke Mwathani tũtige tũwage kũhingia ũrĩa wendete tũhingie Mwathani, nĩ ũndũ wĩ Ngai, ona gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Ona ningĩ Jehova Redeemer, no tũrathaithanĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya Mwathani. Jehova Ngai, ririkana bũrũri witũ Mwathani, ririkana bũrũri witũ wa Kenya. Rũa mbara cia bũrũri ũyũ Mwathani Ngai, hotanĩra bũrũri witũ Mwathani. Ririkana ona president witũ Mwathani, ririkana Jehova Ngai witũ, honia bũrũri witũ Mwathani Ngai, honia economy ya bũrũri witũ Mwathani. Twagũthaitha Jehova Redeemer, ririkana bũrũri witũ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ makwendete Mwathani, athuri, atumia na anake Jehova. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai kũmarahũra rĩngĩ Mwathani, matuĩke a gũthaithanĩrĩra bũrũri waku Ngai. Mwathani Jehova Redeemer my Father, we Ngai hotanĩra bũrũri wa Kenya Mwathani, hotanĩra bũrũri witũ Mwathani Ngai. Jehova Redeemer my God, waganu ũrĩa ũrarehwo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũndũ wa thĩna, nĩguo tũrakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke kũgĩe na mĩararamo Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Reke njĩra cia mawĩra ihingũke Mwathani, nĩguo bũrũri witũ ũtuĩke wa kũhona Mwathani. Woi, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, ona gũtirĩ ũndũ ũgũkĩraga hinya Mwathani. Nĩtwagũthaitha my God and my Savior, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Redeemer. Jehova Redeemer Ngai witũ, tũragũthaitha nĩ ũndũ wa kanitha waku Mwathani. Jehova Mwathani, rũĩrĩra kanitha waku Mwathani, ũkawĩakĩre kanitha waku Mwathani. We nĩwe waugire nĩ ũkeyakĩra kanitha waku Ngai. Mwathani, gĩũke ũrũĩrĩre kanitha waku, gĩũke ũrũĩrĩre ngombo na ndungata ciaku Mwathani. Bara nene rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, no nĩtũragwĩta ũtũrũĩrĩre Mwathani Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa macamanagio namo nĩ ndungata ciaku Ngai witũ, mangĩ magũtũma morwo nĩ hinya Mwathani, mangĩ magũtũma morwo nĩ mwĩhoko. Ringwo nĩ tha Redeemer my God, rebo zakayanda, ringwo nĩ tha Mwathani nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai. Mũrungu mũtheru wa thayũ Jehova, theria kanitha waku rĩngĩ Mwathani. Woi Jehova Redeemer, theria ngombo na ndungata ciaku Mwathani. Ambararia ndungata ciaku rĩngĩ Mwathani, ambararia intercessors Mwathani.
thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani, mokĩre rĩngĩ maikare meiguĩte Mwathani, nĩguo matikage kũkira Ngai, marahũke marerere Ngai kanitha waku Jehova Ngai, marerere bũrũri Mwathani Ngai, marerere Mwathani andũ othe Jehova Redeemer. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũgũkĩraga hinya Mwathani Jehova Ngai Mũrungu mũtheru wa thayũ, nĩtũbatarĩtio nĩwe rĩu gũkĩra mbere Mwathani, na nĩkĩo nĩtũragũthaitha Ngai, we ũturaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra Mwathani, we ũhonokanagia Ngai witũ, we mũtheru na gũtarĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani, we nĩwe njamba ya ita Mwathani Ngai, arĩa othe magũcũthagĩrĩria Ngai maticonokaga Jehova Ngai, ona arĩa kwĩhoka Mwathani, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wa matiganĩria Mwathani, na nĩkĩo nĩtũrahoya Jehova Ngai, ũtũme aingĩ makũmenya na makwende, wĩguũrĩrie kũrĩ o mũthamaki mũtheru, nĩ ũndũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩtũragũtĩĩa Baba, nĩtũragũkaĩra Mwathani, nĩtũragũkaĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ, nĩtũragũkaĩra nĩ ũndũ wa mabũrũri Mwathani, nĩtũragũkaĩra nĩ ũndũ wa ndungata ciaku, woigire wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jesũ nĩakahonokio Mwathani. Mwĩhoko witũ Ngai witũ nĩwe, mwĩhoko witũ ti ago Mwathani, mwĩhoko witũ ti aragũri, mwĩhoko witũ ti majini kana masaitani, mwĩhoko witũ ti ngai cia mũhuro ũyũ wa riũa, mwĩhoko witũ nĩwe Mwathani, we nĩwe tũcũthĩrĩirie gatũrũme ka Ngai, we nĩwe twetereire Mwathani, nĩtũrenda gũkuona Jehova, nĩtũrenda gũkuona Ngai, tũrahoya ũke Mwathani. The Bible says the light shineth in darkness and darkness does not comprehend. Ũkawĩingate nduma Mwathani, naguo theri waku ũtuĩke wa gũcangarara Jehova, tũrakũhoya revival Mwathani, revive us again our God and our Redeemer, revive your church again, revive your people again Mwathani Redeemer, my Father, may we be revived, our Father and our God. May you revive our spirits, may you revive us, oh God. We call, my God, may that you may come down, my Father, that you may revive us, oh God. Rehe revival Mwathani, rehe revival mabũrũri-inĩ Jehova Ngai, rehe revival makanitha-inĩ Mwathani, ũmbĩra ngoro yaku Mwathani, magĩe na kũnyarara mehia Mwathani, mende maũndũ ma ũthingu na ma ũtheru, rehe ũthingu Mwathani, rehe ũtheru rĩngĩ Jehova Ngai, Mwathani Jehova Redeemer, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai witũ, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani, nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega Mwathani, nĩwe ũtwaragĩra metha maitho-inĩ ma thũ citũ Mwathani, kĩndũ kĩrĩa ngoma bangĩte kwa ũru igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani, Ngai ithe witũ kĩgarũranie gĩtuĩke kĩa wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai, kĩrĩa ngoma bangĩte kĩa ũru Mũrungu mũtheru wa thayũ nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai, kĩgarũranie gĩtuĩke kĩa wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, kĩrĩa ngoma bangĩte kĩa ũru nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ Mwathani, kĩgarũranie gĩtuĩke kĩa wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai. Twagũthaitha Mwathani, twagũthaitha Jehova mũtũra muoyo, twoiga tũtigũkira Jehova, o ta ũrĩa Isaia augire ndagũkira nĩ ũndũ wa Zayuni, o nginyagia ũtheri wa Zayuni ũcangarare Mwathani, tũtigũkira nĩ tũgũthaitha Jehova Ngai, nĩ tũgũgwĩta Mũrungu mũtheru wa thayũ, o nginyagia ũke na wĩgocithie Mwathani. Nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ mena mĩrimũ Mwathani, mĩrimũ ĩngĩ mĩritũ Jehova Ngai, nĩ kũrĩ na mĩrimũ ya kansa Mwathani, ĩrĩa tũrakũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mĩrimũ ĩrĩa ĩranyarira Mwathani, ĩratuĩka ya kũnyarira andũ aku
Ngai athuri ona atumia mwathani Ngai Jehova Ngai witũ mwathani tũrenyihia na tũkahera mwathani nĩ ũndũ Psalms 103 ĩrauga atĩrĩrĩ that you are God that forgives our iniquity and you are God that heals our disease. Ũndũ ũcio mwathani Ngai tũrahera mehia maitũ mũthenya wa ũmũthĩ mehia mothe mwathani marĩa tũracukerwo nĩ ngoma ona marĩa tũracukerwo nĩ andũ mwathani na tũgakũhoya Jehova mũtũra muoyo oi Ngai witũ Mũrungu mũtheru mũiguaga ĩtĩkĩra gũtũhonia mwathani ĩtĩkĩra gũtwehereria mĩrimũ ĩno mĩritũ Ngai ĩtĩkĩra gũtwehereria mĩrimũ ya kansa mwathani ĩtĩkĩra gũtwehereria mĩrimũ ya diabetes mwathani ĩtĩkĩra gũtwehereria mĩrimũ ya mwathani ona ya blood pressure Mũrungu mũtheru wa thayũ mĩrimũ yothe Ngai witũ nĩ ũndũ we nĩ ũtũhonagia Ngai nĩwe wahonirie mũtumia ũrĩa wauraga mwathani arĩkia gũkũhutia Ngai witũ ũkĩmũiguĩra tha na ũkĩmũhonia mwathani cũthĩrĩria mũtumia ũcio ũkomete handũ thibitarĩ ena ruo rũingĩ mwathani Ngai kana akomete mũciĩ gwake na mwathani wĩtĩkĩre kũmũhonia Ngai rekereria ũhonio waku Jesu mũrũ wa Ngai rekereria ũhonio waku mwathani nĩ ũhonanagia ona ũmũthĩ twagũthaitha rĩothe maragũkaĩra mahinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ na maruo Ngai witũ athuri atumia anake na airĩtu na ciana Redeemer my God and my Savior tuĩka wa kũmahonia mwathani tuĩka wa kũmehereria mĩrimũ mwathani twagũthaitha Jehova ũkaũmanyamarũre mwathani Daudi akiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndanyamarĩkĩte akiuga nĩaitĩkire gũkaĩra rĩtwa rĩaku mwathani nawe nĩ wamũiguire wĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku nĩ tũragũthaitha Redeemer my God wĩtĩkire gũtũigua Jehova mũtũra muoyo tũgĩgũthaitha Jehova Ngai tũgĩkũrĩrĩra mwathani Ngai nĩ ũndũ hinya witũ nĩwe mwathani we nĩwe twetereire kuma kũrĩ we mwathani waigire mũkwĩhoki ndaconokaga Jehova ringwo nĩ tha my God and my Savior ringwo nĩ tha kĩgongona gĩtheru ringwo nĩ tha kĩgongona gĩtheru Jesu mũrũ wa Ngai tũiguĩre tha Jesu mũrũ wa Ngai tũiguĩre tha ihinda rĩrĩ rĩa Easter tũiguĩre tha mwathani nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Calvary tũiguĩre tha mwathani Ngai nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa wahũrirwo Calvary tũiguĩre tha mwathani Ngai nĩ ũndũ wa mĩcumarĩ ĩrĩa wahũrĩirwo mwathani tũiguĩre tha mwathani Ngai nĩ ũndũ wa ruo rwa mũtharaba tũiguĩre tha Ngai woi mwathani waigire atĩrĩrĩ Ngai andũ aku moraga nĩ kwaga ũũgĩ na ũmenyo Jehova mũtũra muoyo ndagũthaitha ũtuĩke wa gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo Ngai ũtuĩke wa gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo Ngai nĩguo mwathani tũtikaninwo nĩ thĩ Jehova Ngai nĩ ũndũ thĩ na maũndũ mayo nĩ marathira no kiugo gĩaku gĩtigathira Jehova kiugo gĩaku nĩ gĩa tene na tene mwathani nĩkĩo nĩ tũragũkaĩra Redeemer nĩkĩo nĩ tũragũkaĩra mwathani tũragũkaĩra ũtwarahũre rita rĩngĩ tũragũkaĩra ũtwarahũre rita rĩngĩ Ngai arahũra athuri maikare meiguĩte arahũra atumia mwathani maikare meiguĩte arahũra anake na airĩtu twagũthaitha tũiga tũtigũkira Jehova Ngai tũtikũnoga gũgwĩta mwathani tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ we nĩwe anja ya mũtũrĩre ũyũ mwathani we nĩwe anja ya rĩrĩa tũkinyĩte mũico mwathani we nĩwe anja ya rĩrĩa gũtũrũtarwo na njĩra we nĩwe anja mwathani nĩ tũragũkaĩra Baba nĩ tũragũkaĩra mwathani ihinda rĩrĩ Ngai ndũkareke Easter ĩno ĩthiĩ o ũguo mwathani ũreke ĩke ũndũ mwerũ mwathani ũreke ĩke ũndũ mwerũ Ngai ũreke ĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ ũreke ĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ mwathani ũreke ĩke ũndũ mwerũ Redeemer kũgĩe na ũgarũrũku mwathani
kũgĩe na ũndũ mwerũ Jehova, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ritima, gũtirĩ ũndũ ũgũkĩraga hinya Mwathani. Mwathani arahũra andũ aku Ngai matuĩke a gũthiĩ thĩ matuĩke Ngai agũcoka wendo-inĩ ũrĩa wakĩanjĩrĩria Mwathani, arĩa Mwathani wendo wao Mwathani ũtuĩkĩte wa kũnyiha Ngai igũrũ rĩaku Mwathani Ngai. Reke Jehova Ngai andũ macokererwo nĩ wendo waku Ngai. Cokia wendo wakĩanjĩrĩria Mwathani, cokia wendo wakĩanjĩrĩria Mwathani thĩinĩ wa ngoro cia andũ Mwathani, makwenderewo na gũkĩra mbere, makwĩhokererwo na gũkĩra mbere Mwathani, nĩguo Ngai witũ tũtuĩke a kũhona ritima. Nĩ tũragũkaĩra Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ tũragũkaĩra Jesu mũrũ wa Ngai. Oh, we need you, our God, now more than ever, Jehovah. We need you, our God, now more than ever, oh God. You are able to do exceedingly abundant and above all. You are the one we trust, Jehovah God. You are faithful, our Redeemer. You are a faithful God, our Father. Let your mercy, oh God, triumph of our judgment, oh God. We plead for mercy, oh God. We are pleading for mercy, oh God. Let your mercy, my God and my Savior, triumph of our judgment, oh God. In thy wrath, oh God. Remember mercy this Easter, our God. Remember mercy, my God. Tokinyeria tha Mwathani, tokinyeria tha Jehova, totharetoria watharire Jeshua Ngai wa igũrũ, ahanaga rũkũrũ arĩ rũhĩa rũthire, na Mwathani Ngai ithe witũ ũkĩmũthara, Jehova Ngai na ũkĩmũpreserve, oh God, and you rebuke Satan on his behalf, oh God. May you arise and rebuke Satan in the mighty name of Jesus Christ, my Redeemer. May you arise, oh God. Arise, our God, and let your enemies be scattered. Oh, come on, Ngai witũ, oh kare unetogwetereire Jehova, oh kare unetogwetereire Ngai, togwetereire ũtuohore Mwathani, togwetereire ũtũhonie Mwathani, togwetereire ũtwĩke maũndũ mega Mwathani, twetereire ũkeweke ciama na morirũ Mwathani, tondũ nĩtũĩ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Mwathani. Ndũgatũrekererie gwĩthũ Mwathani, ndũgatũheane gwĩthũ Jesu mũrũ wa Ngai, ndũgatũrekererie gwĩthũ Mwathani, ndũgatũheane gwĩthũ nĩtũrakũrĩrĩra, ndũgatũrekererie gwĩthũ Mwathani, ndũgatũheane gwĩthũ Mwathani. Garorania Ngai witũ maũndũ for the glory and honor of your name. Garorania maũndũ Mwathani for the glory and honor of your name. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũgũkĩraga hinya Mwathani. Nĩtũgwetereire Ngai, nĩguo Ngai ithuĩ witũ tũtherere Ngai. Reke ũtheri waku ũtherere kanitha waku Ngai, reke ũtheri waku ũtherere kanitha waku rĩngĩ. Reke ũtheri waku Mwathani Ngai ũtherere athuri na atumia Mwathani. Reke ũtheri waku rĩngĩ Mwathani ũtherere anake na airĩtu Jehova. Rimazaka ya ndori baboria renteria bazokarara babose rema kainari deria bayando. Toigwere tharege Mwathani, toigwere tharege Jesu mũrũ wa Ngai, toigwere tharege Mwathani. Tũrahoya tha ciaku iria itarĩ mĩhaka Mwathani, tũrahoya tha ciaku iria itarĩ mĩhaka Mwathani. Ũyũka rĩu Mwathani, na woka nĩtũkũhona Mwathani, na woka nĩtũkũhona Ngai, na woka nĩtũkũhona Mwathani. Ũka Mwathani nĩtũgwetereire Ngai, ũka Mwathani nĩtũkũnyoteire Ngai. Ũka wĩke maũndũ mega Ngai witũ, ũka wĩke maũndũ manene. We nĩwe gatũrũme ka Ngai, we nĩwe gatũrũme ka Ngai, we nĩwe mwĩhoko, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro. We worship you, our God. We magnify the Lord. You are everlasting God Almighty. We bless you, we honor you. Nĩwega Jesu mũrũ wa Ngai, nĩwega nĩ ũndũ wa wendo waku,
nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Igua tha Mwathani, nĩ twakwĩra tũtigũkira, nĩ tũgũkũrĩrĩra Ngai, nĩ tũgũkũrĩrĩra tũrĩa Isaia arerire nĩ ũndũ wa Zayuni, akiuga Mwathani ndagũtumia kanua. Nĩguo tũrauga Mwathani tũtigũkira ciana citũ ithire, tũtigũkira bũrũri witũ ũtuĩke wa kũnũhĩka, tũtigũkira ngoma haraganie maũndũ maitũ na mawĩra maitũ na mĩciĩ itũ, tũtigũkira Mwathani, tũgũkũrĩrĩra Mwathani o nginyagia ũrũgamie Jerusalemu, o nginyagia ũtũrũgamie, tondũ Isaia augire ndagũkira Mwathani. Woi Ngai witũ Mwathani, tũtirakira nginya Mwathani ũtheri waku ũtwarĩre Mwathani, twarĩre na ũtheri waku Jehova, tũhe hinya Mũrungu mũtheru wa thayũ. We nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ, tũgũcũthĩrĩirie na nĩwe twetereire, tũmũrĩkĩre na wega waku Mwathani, tũnyamarũre Ngai witũ, tũhotanĩre tũiguĩre tha, tũreiga harĩwe Jesu mũrũ wa Ngai, tũkĩmenyaga wĩ mwĩhokeku na ningĩ ũrĩ mũigua tha. O wega-inĩ na ũtugi wa Mwathani Jesu ndahoya. Amen. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Shewa ikeno Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. To subscribe to our channel Pacific Waves TV USA, kindly log on to YouTube, press the search button and type Pacific Waves TV USA. Oh yes, there you are. Open the channel on your right hand side, click the word subscribe. Definitely you will have subscribed to our channel. Then click the bell right after the word subscribe. You will always be notified every time we upload a new video. Thank you.